Ĩĩ kũ wathiĩ ũkĩnengere mwarimũ ũcio wanyu ĩ twarie nake. Mwana ahoete atĩ namba. Akĩmwĩra niĩ junior itũ ndĩramiss ĩ nĩ nyendaga nĩ ndĩrenda kũmuona. Akĩmũria nguandika mguu iko karibu na yeye hapana. Sister akwa nĩ maririe na mwarimũ na akĩmũtarĩria kũrĩa rĩu arĩ Kawangware Satellite. Akĩnjĩra Jane tũgathiĩ. Niĩ ndaumire Nyanyuki rĩu ngĩũka ngĩoya sister yakwa Nairobi tũgĩthiĩ Kawangware. Twathiĩ the same same day tuge ndahereirwo kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Nyahururu atĩ ciana ici itirĩ sister itirĩ brother no nĩ marĩ mũirĩtu ũmwe mũgũrũki noguo twerwo ningĩ nĩ arĩkũ. Sister yakwa akĩra mwarimũ ũcio wa kũu atĩ acio maikaraga maikaragia ciana icio mũgũrũki ũcio wĩragwo nĩ sister ũyũ wakwa ũcio nĩ wĩtagwo mũgũrũki na nĩwe tata ndoĩ kĩrĩa akĩmwĩtagĩra mũgũrũki tondũ ndanyitanaga rĩngĩ na ũrĩa arakĩenda. Rĩu tũkĩona mwana witũ arĩ sawa arimũ acio nĩ ega magĩtwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũna ĩ nĩ ngũtuĩria kũrĩa cukuru ĩyo ĩrĩ kana rĩa father ekuo ndĩmũtware kũrĩa mwana ũcio ũngĩ wanyu arĩ.